Ho area koretwo mwana wa gĩcũa-inĩ kũrũmĩrĩra meri cia mbirarũ iria ikoretwo irugamitio gĩcigo-inĩ kia Meri mwena wa Mombasa kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu. Rĩu ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ meri icio ciumĩte bũrũri wa Faraja. Barothi wa Faraja gũkũ bũrũri-inĩ cikuĩte ũrĩa ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga meri ĩno ĩkuĩte mbirarũ 800 kuma Faraja, na akiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Faraja. Athiĩte na mbere na kuga mbirarũ ici igũkorwo igĩbundithia mbirarũ cia Kenya cia maĩ-inĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri. The mission of the French task group deployed here is a Jeanne d'Arc mission, that is a training mission for our cadets. That means that on board our ship we've got some young officers that will finish their training here at sea and then join their first unit. But it is also an operational mission, that means we are patrolling, we are delivering security at sea, and it is all about partnership, especially with our allies and partners in the whole Indian Ocean. Tũtware kaunti-inĩ ya Kajiado gũkũ atwarithia nduthi kuma Kiserian